Ici nĩ irĩma cia Chererera Pool na iria ithiũrũrũkĩirie itũũra rĩa Tondonyang rĩrĩa rĩrĩ mũhaka-inĩ wa Kenya na Ethiopia, na kuma tene aikari a itũũra rĩrĩ makoretwo mena mathĩna marĩa marehagwo nĩ raia kuma bũrũri marigainĩ wa Ethiopia. Kwa upande wa security Tondonyang ni riski sana. Mazao ndio tunaweza enda kutafuta, lakini unatafuta ukifika kwa chakula unapata adui amekaa tayari amekuongoja. Tarĩki 22 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ, ategi a thamaki matanyihĩire 40 arĩa marĩ mĩhang'o-inĩ ya gwetha ũboco wao iria-inĩ rĩa Turkana matharĩkĩirwo nĩ andũ kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Meril bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Hao vijana wengi walikatakatwa na panga, wengi waliwawa na maji, wengi waliwawa na marisasi, yani walipigwa marisasi. Na kuongerera ruo kĩronda-inĩ kĩu, famĩlĩ ici ciathiĩ gwetha mĩĩrĩ ya endwa ao iria-inĩ rĩrĩ. Bũrũri wa Ethiopia watũmire mbũtũ ciao cia mbirarũ arĩa magiririe mĩhang'o ya gwetherana mĩĩrĩ makĩria thiĩ na mbere. Mzee wangu pia ameenda, niko na watoto 5 pamoja na hii. Leo ameuliwa, hata nikisasa hii kaburi yake haonekani. Nikijifungua sina mtu hata ya kumsaidia. Mwaka-inĩ wa 2012 angĩ 18 makĩũragwo na gũkinyanagĩria na rĩu andũ 111 nĩo moragĩtwo mwena wa Turkana nĩ raia kuma bũrũri wa Ethiopia. No ĩno tiyo njũragano ya kĩmumu mwena ũyũ ya mbere, kuona mwaka-inĩ wa 2011 andũ 47 nĩ moragirwo. There was a time over 40 something were massacred, 12 were massacred, and today we've massacred again over 41 people. This thing has always been just going like that. I think an explanation or some accounting elements should actually be raised. Itũũra rĩrĩ rĩu rĩhumbĩrĩtwo nĩ itu rĩa kĩeha na maithori, aikari magĩcemania haha gaburi-inĩ ka mũingĩ karĩa gathikĩtwo makĩria ma andũ 111 na harĩa kĩhumo gĩa ikuũ ciao nĩ gũtharĩkĩrwo nĩ raia kuma bũrũri tũrigainie wa Ethiopia. Kĩũria kĩnene nĩ maya marahanĩka thirikari ya bũrũri wa Kenya ĩrĩkũ? Handũ-inĩ ha Inooro TV, gĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.